Ndakwaire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu koretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukalike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakwaire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo. Kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu tuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwega rwa mana. Umuthi turarora hinya wa mahoya ati ndungicoka moko matheri. Riria twathie mbere ya Ngai ni tuthiega twina specific request. Ni kuri maundu maya mwathani turenda utwikire. Na nĩ kĩarĩ wega kwandĩka mahoya maku. Hatirĩ thĩna wa kwandĩka maũndũ marĩa ũrehokera Ngai karatathi-inĩ. Ona Habakuku nĩ erirwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, andĩka kĩoneki, andĩka handũ ũgĩthomage. Ndũkanathekerere andũ arĩa mandĩkaga mahoya. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno tondũ nĩ ũronania ũndũ ũrahoya Ngai nĩ ũndũ wĩcirĩtie na nĩ ũndũ wĩthugundĩte. Higa gũtũũra hingo ciothe ugaga nĩ ngatongorio nĩ roho ũrĩa ngũhoya. Aca, andĩka mabataro maku mbere ya Ngai wĩre mwathani, ũũ nĩguo ndĩrakwĩhokera, no. Nĩ ũndũ mwega kwandĩkaga mahoya. Nĩgetha rĩrĩa Ngai ageka rĩ, nĩ ũgũkorwo wĩna kĩ? Wĩna ũndũ wa kũmwĩrĩra nĩ thengio. Maya nĩmo mahoya marĩa ndĩrahoya nĩ specific. Motive yakwa ya kũhoya maũndũ maya nĩ njega. Ndirahoya nĩgetha ngire ng'ania, kana nĩgetha ngorwo ndĩ mwega gũkĩra ng'ania. Motive yakwa ya kũhoya maũndũ maya rĩ, nĩ mega. Character yakwa rĩ, mĩtugo yakwa rĩ, na ũrũngĩrĩru wa mĩtũrĩre wakwa rĩ, nĩrabaki mahoya maya. Ingĩthiĩ kwĩ mbere ya Ngai no atĩrĩ, we nĩ ũĩkaine wĩ mũndũ wa mũtũrĩre mũrũngĩrĩru, kana mũtũrĩre wĩna ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Rĩu ona weka maũndũ macio mothe ona wahoya rĩ, Ngai no age gũkũnengere kĩrĩa ũramwĩhokera. Reke njuge ũguo. No ndũngĩinũka moko matheri. Rĩrĩa wathiĩ mbere ya Ngai, ũndũ ũmwe personally ũngenagia wa mahoya nĩ atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo ndĩrahoya ũndũ ũtaringanĩte na wendo wa Ngai rĩ, Ngai nĩ arehaga kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ clarification, kana Ngai nĩ akuonagia wendo wake rĩ ũtariĩ atĩa. No age gũcokia ũndũ ũcio ũramũhoya kahinda kau, no aũrĩcokia, no ndũngiuma mbere ya Ngai moko matheri. Rĩrĩa wathiĩ mbere ya Ngai, Ngai no acenjie ũndũ ũcio ũramwĩhokera aũcenjie kana agũcenjie we. Ũguo nĩguo hinya wa mahoya. Ngai nĩ acokagia mahoya maitũ na njĩra ngũrani, no ũndũ wa ma nĩ atĩ ndũngiuma mbere ya Ngai moko matheri. Tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthu atĩ rĩrĩa akĩhoire ihoya rĩake na akĩĩra Boazu ũndũ ũrĩa endaga, maandĩko maratwĩra atĩrĩ, Ruthu, Boazu akĩmwĩra atĩrĩ, ruta cuka ũcio waku ũtambũrũkie haha. Ucio nĩ mũraini wa 15 wa ibuku rĩa Ruthu 3. Ruthu agĩka o ta ũguo, nake Boazu agĩitĩrĩra hakuhĩ kilo 20 cia mbarĩ, akĩmũigĩrĩra, nake Ruthu agĩcoka itũũra-inĩ na mbarĩ ĩyo. Hau mbere nĩ akorwo amwĩra atĩrĩ, ndũndũ ũcio ũrahoya rĩ, nĩ ngũwĩka, no harĩ ũndũ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka itanahingia ũndũ ũcio. Na nĩ tũkona ũhoro ũcio oro rĩngĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ kĩahana ta gĩatĩra. No nĩ amwĩra ona angĩkorwo ũndũ ũcio ndikũwĩka rĩ, rehe cuka waku ũtambũrũkie. Akĩũitĩrĩra mbarĩ hakuhĩ kilo 20. Akĩmwĩra nĩ ndĩramenya nĩ mũrenda gĩa kũrĩa na nĩ mũrenda gĩa kũnyua. Ruthu nĩ tũĩ ndũkoretwo wĩra tondũ wĩra gũkũ gwakwa nĩ wathirire, no ndũgũcoka moko matheri. My brother na my sister, kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩnene mũno gitũ gĩa gũtwarana na Ngai. Rĩrĩa twamũhoya na twamũmatha na twahoya atuĩke wa gũtuonekanĩra, ona angĩaga kũhingia ũndũ ũrĩa tũrahoya awĩke, ndũngiuma hau moko matheri. Nĩ ta ũrĩa Paulo eraga Afilipi atĩ hoyai mũtigatangĩke nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no menyeragiai Ngai mabataro manyu mothe mũkĩmũcokagĩria ngatho, naguo thayũ wa Kristo nĩ ũrĩtũmaga ngoro cianyu cikare thĩinĩ wake. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Ona okorwo ndigũgũcokeria ũndũ ũcio ũrahoya gwĩkĩre oro rĩu rĩ, nĩ ngũkũhe thayũ, nĩ ngũkũhe wega wakwa ũrĩa ũgũgũkua thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũranjĩtĩkia nduĩke wa gwĩka.
iyo no korwo ndigo kuruta kihuka-inĩ Paulo ri na ni urajita njuke ngurute ri ni ngukuhe grace yakwa ire gugukua thiini wa kihukanio kiu. Ruthu no njage gucokia mahoya maku na ihenya no tamburukie cuka ndukuinuka moko matheri oya mbari no thi mukarie na nanye ciara nguo. Ruthu ndukuma kuri nie moko matheri ni wahoya na ihoya riu ni guikaranga ngikaricokia no twetereire ricoke ri ambi ugikue mbari no muthie mukariage ndukuinuka moko matheri. Na nikio muini wa rwimbo rori atiriri riu tutiraga niki kumwareria kaingima ni turikanire nake tondu uguo niguo endaga tuthie kuri we no agutucokeria hau na hau undu uria turahoyeke no wihokeku wake ni munene ati ndetikira uinuke moko matheri ndungicoka mucii moko matheri ndungicoka utari kindu ni ugutamburukia guoko gwaku no heo mbari muthie mukarie na nyaciara guo. My brother na my sister, ndukanaigwe hinya kwira Ngai maundu maria mabataire tondu agikonde gugwikira macio ni gugwikira mangi na ndungiuma hariwe moko matheri. Reke twoe ni twagucokeria ngatho ni gutwariria ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu na waturirikania riria twoka kuri we na mahoya Mwathani ni tutiumaga moko matheri ni uhingagia undu uria twakwihokera. Nikio ndahera my brother na my sister thiini wa maundu maria marakwihokera tuika wa kumonekanira Mwathani no na ngikorwo maundu maria marakwihokera maya guikaranga matikuma hariwe moko matheri ni ukumahe kindu gia kumatithithia metereire cokio riayo. Mwathani ni ukumahe thayo waku ona utugi waku wa kumakua kinya riria anja ria marakwihoka iricoka. Ni twagutia ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu twaheana twetikia. Amen, amen. Ndungiuma mbere ya Ngai moko matheri ni ukaga ni kuheaga tu ndungimora uguo. Ngai akorathime ni ndacokia ngatho ni undu wa time yaku na ndu wa kunyitana hamwe nani. Ngai agwike wega na gutuge. Asante sana rathimo ni Ngai. Ni ihoya riakwa ati ndumiriria muthenya wa umuthi ni akwariria na Ngai ni akumiriria na gwikira hinya kuhitukira kigo giake. Angirwo ni thani ari na hinya ithenya riaku. Angikorwo no wende gwitikira Jesu ta muhonokia wa ngoro yaku cokera ihoya riri thutha wakwa uga atiriri Mwathani Jesu ni thengio ni ndu wa kunyenda ona ndi muihia muthenya wa umuthi ni ndamukira na njira ya gwitikia wendo waku ndua mwana thiini wa nyumba yaku tuika Ngai na muhonokia wa muturira wakwa thengio ni kuhonokia. Amen. Murata wakwa angikorwo ni wahoya ihoya riu no nyende ugie na ma utari na nganja ati Ngai ni akuigwa ni akuhonokia na ni watuika umwe wa andu a nyumba yake. Ngai akurathime na gwike wega. Thengiũ mũno nĩ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera. Asante sana.